Ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ Daniel Toroitich arap Moi akũrire kuma kĩambĩrĩria kĩnini ta mwarimũ thukuru-inĩ wa thirikari ta ũrĩa woĩkaine mwena wa Baringo nginya gũtuĩka ũmwe wa atongoria marĩ hinya mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Moi aingĩririo ũteti-inĩ hĩndĩ ya mbara ya kũrũĩrĩra wĩyathi mĩaka-inĩ ya 1950 na thabarĩ yake ya kĩũteti ĩkĩhũrwo njeki nĩ president wa mbere Jomo Kenyatta rĩrĩa amwamũrire ta minista wa maũndũ ma thĩinĩ wa bũrũri na thutha ũcio ta mũnini wa president mwaka-inĩ wa 1967. Rais Moi akiwasili katika uwanja mdogo Ũnyiti mbaru na gĩtĩo gĩake kũrĩ mzee Jomo Kenyatta kũhĩtũkĩra kũmũtetera kuma kũrĩ thũ ciake cia kĩũteti nĩ cianyitire itemi inene mũno harĩ we gũtuĩka president kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa president Kenyatta na thabarĩ yake ya ũtongoria wa mĩaka 24 ta president wa Kenya ĩkĩambĩrĩria. Ũtongoria wake Moi ũgũtũũra ũririkanagwo na maũndũ matiganĩte mothe mega na mangĩ matarĩ ma gũkenererwo. Igerio rĩa mbirarũ cia rĩera-inĩ kũgarũra thirikari yake mwaka-inĩ wa 1982 nĩrĩo rĩamũcũngĩrĩirie kũruta ũrũrũ wake na kũng'ethera arĩa othe matabanĩtie igerio rĩu, aingĩ magĩikio ngono na kũnyamario nyũmba-inĩ ĩrĩa yoĩkaine ta Nyayo Chambers, gũkũ amwe magĩkua na angĩ magĩtigwo na nguraro njũru mĩtũrĩre-inĩ yao yothe. Thengia ya ũtongoria wake wa kũigĩterwo kĩyo gĩake harĩ kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ na makĩria kũrĩ ciana cia airĩtu nĩ ũndũ ũgũtũũra mabuku-inĩ ma kĩririkano. Kuona kuma thukuru cia mũthingi, sekondari ũndũ ũmwe na mayunivasĩtĩ nyingĩ igĩtanio nake nĩ ciahingũrirwo hĩndĩ ya wathani wake. Itawezekanaje basi kama mnasema hakuna 844, hakuna kujifunza ufundi? Kijana akiingia katika university na hajui hata kutengeneza sanduku, hajui jina la spana, hajui jina la screw, saa ngapi atajifunza mambo ya juu ya university? Hali ya kujua yale ya madogo, nafasi yake itachukua kujifunza jina la square, juu ya saw, juu ya yote. Ndio utapata engineer nusu nusu tu. Kũrĩ ciana nini iria rĩa Nyayo nĩ ũndũ ũngĩ ũtakariganĩra kuona ciana ciothe mathukuru-inĩ ma mũthingi nĩ ciaheagwo irio oro mũthenya kũhĩtũkĩra ũteithio wake Moi. Meaning quality in all our private, our public schools has gone down. Na maoni yangu ni kwamba kuwepo na majadiliano. There should be a debate about the future. When I introduced 844, there was hue and cry here and there that why many children should go to universities. We must restrict to A level. Wajuja wao waingie katika A level. Kĩo kĩa Moi harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ waikara na ũrũmwe hatarĩ ngayũkano na mĩthingi yothe nĩ ũndũ ũngĩ ũgũtũũra ũririkanagwo. Kuona nĩwe warũĩrĩire kũriũkio gwa kĩũngano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika irathĩro ta njĩra ya kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ ka mabũrũri maya. Ũndũ ũmwe na ũregani wake harĩ wathani wa ciama nyingĩ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa augire ũngĩacũngĩrĩirie njĩtũkano. Penda jirani yako kama unavyojipenda. Kwa hivyo tupendane na wale ambao watataka kutoa matata, tutaweza kufanya hivyo. Afrika Mashariki itakuwa na jeshi lake. Afrika Mashariki itakuwa na mambo yake, na amani ndio msingi wa mambo mengi. Ũtongoria wake Moi nĩ wakinyire mũthia thutha wa kũinĩkĩrĩra gwa itĩna rĩake rĩa ũtongoria kũringana na mendekithia ma gĩgatiba mwaka-inĩ wa 2002 kũrĩa akindĩrire mũrũgamo wake ta mũndũ ũtĩĩte watho rĩrĩa aneanire wathani kũrĩ president wa gatatũ Mwai Kibaki, ona thengia wa ũrĩa athurĩte kuoya ithenya rĩake kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩu. You have demonstrated to the world that Africa can manage its own destiny without disruption. Ngĩribatara Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.